Yes. Timo iro mono na timo ero mono. Ndokuwa. Hana noti ya ngiri. Hana utoria kalise igite. Nebe ocio. Yes. No ngana gwira ina mwana ocio kengute. Ambia. Alarigo au convertio da kozi wacho tekefia. Ngana gujoru. Ngana kwera. Rĩu ni hothe na riu ukagira. Ni wetha. Wacoka wacemania na mundu wina ki? Wina ngaragu ya mbia. Atiriri wetera time by the way. Ena miaka 47 by the way. Yes. No magego mothe ndari. Tigarite rimwe riracokera ciugo iria aria. Aria agwita kigotho rigacokera kigotho. Ritigarite. Ni mwa. Ina. Rigacokera gaciugo. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatoke Homoka. Leo ni topic yake akiarĩrĩirie wega mũno. Ya mũrata wa mũndũ rũme. Tiarĩa mũnyuaga nao. Aca tiarĩa mũteithanagia nao. Aca. Ageragia nĩ haigaga atĩrĩrĩ. Mundu ni akorane mahinda. Yes. Ukorane mahinda. Magwetha. Kuramata na kuria. Yes. Tondu mahinda macio ri mokanagira hamwe by the way. Bakoragwo meho me hamwe. Gutire ihinda rikoragwo ati kumagia haha nginyagia haha ni gwetha. Ati haha ni ngaria. Haha ni ngaramata. Haha ni gwetha. Asa. Mothe matwarana mokanaga hand in hand. Yes. Moga manyitanite moko mahinda macio. Is upon you now. Yes. Nikio raigwa ikwira ati tondu mahinda mokanagira me hamwe ri kanyamu karia ungituika ati niko ungituika ati gatuika ati muthitho waku ri no ukorwo by the way gathagathagio ni ciana gathagathagio ni mukaguo gathagathagio ni your family kana tumetaga andu anyu o ene kana gathagathagio ni ahiki no anyita ukorwo nduri nako tondu andu manarira ungia ukorana na mahinda macio ni ukurira no riu tuigio murata wa mundu meri rebia hau ni tuhurite muhuri au tutigikararania na moigai muthari na kanyamuri ndohana na ndutari ndutire ndakwirire he muthuri ureto ndakwirire aretagwo El Pacino wa miaka 83 yes arahikirie kairitu ka miaka 29 na tiere gutina nake a miaka 30 mena indo Tauri ucio akone baba wanyu araikia mundu wa 29 kana akorwo ni ataire nyukwa yes wacoka igua muthee waku arahikia muigwa miaka 29 ona uri ungikira ukiona we ukauga ona kandi munini ona kungira nawe mwana wa miaka 28 urethana na atumia miaka 54 na baba wanyu ni wecio ndondo we urenda kuigwo ugetha mbia baithe ta magandunge igwo aca ndungeigwo ungeigika ukorwo wina kanyamu gaku ungikeigika atia yes no ndangigwite nginya muinurainite ati anga ndangiumbika yes ndangiumbika no ungera kuumbika tondu wina kanyamu wina hoti ni bia exactly yes no karate tuike ati wiragu no aguthie gym ukuigwo kinyoga nginya miaka 50 ukoragwo rio muigi ela bia tiga utiro githie gym ugetha mbeca wega ri ona ndubatara guthie gym aca utagike na time iyo utire ungemeruta ndungiona na guko niguo uhangire niguo utengerire hiareni there especially tondu ciringi by the way nirona mundu ikahua miruri kana ukagwa hua kehoni ni okita tothie kaura kona wikaire yes atiri kanyamu ne kega we kanyamu ne kega kanyamu gatuma nginya gwaku kuhorere vio yes mageterera ihinda riria ugakua makahorera meterire nginya ihinda riria ugakua gundu ngicamania na stress handu exactly utari na mbia makoya githeri ugakua uria githerio ukahuruka ugathiaga tari mbia uria kiria kioneka atigire ore kila waheo yes kile kioriaga no wina kanyamu wewe na kanyamu muhukori wina kanyamu muhuko ona gwikoragwo na respect thino wa nyumba iyo thino wa mucio thino ukona gitio kiho thino kuona marora maundu maria wikaga makona nima gutire mundu ungimeka ri they just wait matige kuguthira haria gate-ini aca matige gwethera nake maguite na githiro they just wait ni ugiaga na value wina value tondu wina kanyamu yes wina mbia na ndungihawa mwathani ati akwe mbia ucoke wikunekenirie aca ni ndahoya mwathani ni njui we no igua mahoya we no woheanaga mbia ndahoya mwathani cikinjitikirire ucoke wikunekanirie
nenda mubango na gukura na mahinda macio tondu cio kari kaingi na kaingi by the way cio kari kiria wagi gukorwo kana ihinda ri wagi gukorwo ukira matari ukora handi kuri oraria na warikia gwetha handu habiciri uri ukura matakanya mukau wetha ri wako handi kuri oraria no oraria na ciana hutu muno tondu Nairobi ni okire ciana hutu muno ciana ni cia ndakurie mahutire ni ndirona andu makoma maria hutu ta ciana iria cie Nairobi Nairobi kwendu ahutu piu by the way ukona by the way mundu cio no ngimurora ri we ena ngaragu ena ngaragu enayo akona njavurani akonayo na ni ya pesa tondu maundu mangi mauthi mangi Ngai akimuhete na kamwiri kega ni muthaka na ni yang na arabu ena rangi uria arume mendaga ngiathie tukuona ti muiro muno na ti mweru muno ti tukuona hana no ti ya ngiri hana utoria kaicia igite ni be ocio no ngaragu ira ina mwana ocio rekengute ambia ararigo au convertio da kozi wacho tekefia ngaragu njuru riu haha ni ho thina riu ukagira ni wetha wacoka wacemania na mundu wina ki wina ngaragu ya mbia atiriri wetera time by the way wetera time na niko igwa andu makiuga ati igwa mundu agiuga atiriri nona gitiribu kia kuma haha 2015 kuma 2015 guko gwo nginya 2018 ai ni mundu nie ndathondeka mbia nie ndathondeka mbeca Vio by the way areta guthondeka mbia ndo hindi niguo twakendagia maguta maria matigara marori-ini andu ndarehagirwo ndiru nguona ukaruka karuka karia arakohe hindi iyo wacoka muria arabu agwacokira gukihingicana no Ngai ni andeithirie akigura kaburoti haria matangi ukamuria ni wakire agwa iki agiakire ku kare ona ndirakenda gukendia andenda gukendia ukiga mundu no unjire urakendia atia agwa engezo ati ukikarora waingira ithabu-ini ria mundu ucio wega ukora andu aria mamuhingicite ri wa mbere ni aratake na andu ana ciana ici ndakwira ciengaragu ti mutumia na ciana ni aratake na andu acio moka na ngaragu na gwiciragia ati uguo wikaga ri ati ni ugutura koguo ihinda ndakwira mahinda ma mokanagira me hamwe uhoro ucio wa gwetha riria uretha na kuramata na kuria maundu macio mokanaga me riu it is upon you now to decide think wiciria atiri giki ndona ri ni gia kuria kana gia kuiga kana gia kuramata ni tiguo no nginya wiurie wi mundu rume ndigetha ndukanatuike ati mundu waikara thi we uhuragira andu ati dead glory ni dead glory ati hingo ndekaga ndari hingo ndari ndatari nuona ihinda rina exactly ndathiaga ungithie kuna ugwetengania nie gutiri mundu ta njui ku hindi o mundu ria arario guo ri ena miaka 47 by the way no magego mothe ndari ritigarite rimwe riracokera ciugo iria ria aria agwita kigotho rigacokera kigotho ritigarite ina ikio ricokeraga ciugo ndero nguona no aikara thi rugano iria gukuhe ni icio koguo no nginya mundu akurane haria hothe ungikorwo uri wira uria wikaga kana wira uria urutaga uria wikaga no nginya ukurane wale mundu gukurana this time ukurane seasons kana mahinda maya hati undu tanganja uguo raigua ihinda ria kinya thina utumaga mundu akure athie ndakurio thie na gukwanyu thina utumaga mundu agakura brother no ina tuvio na andu makimenyaga wina tuindo makuga nduhana by the way gukorwo ukinyitie ndakwirire by the way tari uri ukoraga mundu wina kanyamu wega ri kanyamu gake nyiteire ri mundu wina kanyamu gake nyiteire ukora muthuri ucio by the way taru tugana ni atathuri ara ukora na guku kwanyu icagi-ini me ngari ira itagwo muruthi wewe na miaka idaiti na no arethorithiria na bunjoti na no yathie ku athie gukora mutahi etagwo mutahi na to mwitaga ati ora kuria utongoragia kuria kwanyu iria mwika wa mutahi athie kumunegenia iria ni aguthikiririo ora bunjoti yake guo mwaki na miaka idaiti aguthi office gwake na athie kunegenia muhika na no aguthikiririo na hunduke ai no tari kindu gutire mundu guthikagiriria brother
no iwa atiriri ina soja wenyewe ile makugiria ginya uingire ngiri ngire koto na ona receptionist ndagetekera thio kona munene atangegetekera no kono ginya omuone yes ukoraga andu marahitukio we uri o hau ikara hau eterere ndi arebe na thuti no na ungira na kijake ndio kia makanga Aramena vitu na makingira makole munene yes ukona mundu ni okani ona awe vutu secretary igirete atonyete na ikareta aro eterera ni agugwita wero munene busy eterera ni agugwita na indo ringi kesi yaku ni very genuine yes ira agukoro ke front kodo kuriku kodo ko no ha ora kwa ngai atetikira tu atuhebia ni atuhe tondu pesa na ine juma mundu akanyararo kwaga ni kwaga yes uga matijuga ati mundu akiuga ati wagidumenanagirwo oreko because acio ni andu atana mawite okumenwo tu okumenwo tu na wito jararui wina nginya mbuthi njega ati handu mwi kiungano-ini wae gutamburwo wage nginya ona ungirugama umiheane reke ngwire ona mungithio na ona kiungano-ini kiu uragweta utari kanyamu ugwete point njega wiwa rero atiriri reke manitiga siasa we ona siasa wa mbereria riu ona ndi document go minute point ya very valid hawa kila mundu ungi wina kanyamu gake akaria maundu maurimo makandiko ngani ni proposete makandiko point ya ngwa ndi mundu yani a lot of nonsense na aria nonsense no we orerwo ri point yaku ya bata ni siasa orerwo ni siasa wira ni siasa by the way ona ndu ukiguaga ai Ore aturagio ni siasa. Aturagio ni siasa, that's the word. Aturagio ni siasa. Wanyita no maundu mari uraria ni maundu very valid. No nduratamburwo. Uti mundu urenda guthikiriria. Nduratamburwo. No wina kanyamu ri. We kanyamu. Ona mundu cio ona wina kanyamu ona mundu arugama kigwa ndarerwo nginya atirikia riu kana ikarathi. Acha. Na oigua mundu aberie kuheana matuhuhu. By the way ko matuhuhu. Ba ukaigua mundu aheanire ngano nginya itarahuciana na mucemani ucio. Ona ngiri mundu oigite atathomaga na mwangi wa thigara ya baba wao agathikiriria na wehere hau tenie ndathomire na mwangi wa thigara ya muthe agucio guo kathoma na ndangeherio hau wathi ukaria ndeto ta icio utari kindu hau yes we talk teherio hau uyu ni ehere hau nikiareka hau ni siasa kore siasa mucemanio-ini no ngitaria mari yondo itari na maguru no tondu mena bia mena kanyamu marathikiririo andu acio ni meguthikire na ndumiriri eka documentwo etha kanyamu nginya kwanyu kaheo gitio no kareka kwa warie kwanyu ni gukoragio kana we ni uritio mawoni maku hari undu ucio urahitukia exactly yes no ti baba wanyu agukumage no ri thinjagira andu ngukumaini awana agukuma agitumagwo nduka enyita service uthie na hau uguo ukiweka driving na your brother na ngari kana nduthi we thie kwang'ani uthie watuhoere rutara we yo rutara ya nduthi na ongere hau broti ni ukana itunguru thank you yes wina kanyamu wina kanyamu utire mundu ukura ithuĩ uragitumana wina kanyamu by the way ona uragio kira gokoria ukora ni kurio uragio ona ringi ona ndukurio wina nginya wina maundu mangi ni vani muno ta imagine ati tondu wina kanyamu na ndoi mahamwathie kwa nyugicagi na ni muguthinjaga when your brothers na your sisters mwiko baba wanyu no uragutiniria ngai baba wanyu we mwene aroka nayo hiyo mithecete uguo na fork ati tondu ni hingo akinya na ugatamburu utari kindu ona ngai yo nduriaga aca yo ni athinjie no na riu weto ukiambira guthie kuhungutuka ona kana baba wanyu akamikua yothe agathie kuria ngima nayo na muguthinjaga nake agutambura aca wanagetha agakuria kana ni gukiria higo cia iritu ni ugukiria higo cia iritu akwaririo ni ekweta ni your father
Na kanya muhuragirwo thimu kurio urakinya thaa cigana nigetha mamenya mburi ikuhira ha mundu ni ethe indo we ni njega indo tukathunya mundu twega we mundu ni atwethe no twethe na kio na no twethe ningi na njira ya harari ugitwetha ningi na njira ya harari twi gikeno ona twika undu mundu aiguaga we na tuo twaku unogeire uthigineire wethete na njira ya harari ona gwaku ni uheagwo gitio no kendo muno makiria na hindi ri ugakura na tunyamu tu ni tugakurugamirira tugakurugamirira tutakusimamia onoko ugakorwo wina miaka na ite kindu ugakoragwo waria ni uguthikiririo no kwamatira igwo ri urauga ni ukona mundu akirehera gutu hakuhi nawe igwo ri uraria kahora utari kindu umaiguaga meja we wi thiini moranagia atiri no neke weka maundu ndwanure muthenja niki otariua aigua makirikania ati we ndiko murutanie ndiramurutite ira ndiko muruta ukaigua ni bariganiria hau na ni uraigua urakeigua no ndurira hinya we utagiri undu ungika no wina kanyamu ri wakinya miaka te wina kaindo gaku ri we ni ugucagia na thimu ugeta mwanaka wa nduthi kamurata thi hang'ania unjukire na kanyama kanuthu kana ini kana kani unjukire na kani ukanengera muireti wa wira hau magakora mukiria na muireti wa wira makamaka makamaka anyway asante sana